Mateta megie kwegucia kuheani wa taito kuria ameba Embakasi Ranching kwiyumiria riri thirikari moretie gutigira mari na maratathi maria mafatie kuonania. Mandera, Wajia, Garissa nio makoragwo ndio marona mbeca iria nyingi. Rita rĩa mbere ni twahota kugarura uhoro ucio na riu ni ithuĩ turikoragwo na mbeca nyingi. Woni utiganite guthie na mbere kuheanwo thutha wa bunge ya Senate kwiguithaniria mutaratara wa gai wa kigina kiuria riwarikana wiguano uyu uri na wigananu. Na ojoria aria marutaga wira wa guthija thungura mwena wa Thika gukaya gukumakiuga ni kugite no nyihu wa thungura na ugo wonjoria wao gacoka thi.